Rĩu Theresa nĩarĩkĩtie kwarĩria ũrĩa kũrahanĩkire after Karangũ, Esther Bombag na Zataesi kũrekanĩra na gũkorwo rĩu marĩ arata, makiuga atĩ rĩu mbara ciao ciothe nĩciakinya mũico. Rĩu ĩratigire aingĩ makĩũria hihi kaĩ kwĩna ũndũ marenda kũbangĩra Theresa. Maya mothe mahanĩkĩte thutha wa Karangũ Mũraya gũpost page-inĩ yake ya Facebook quote ũrĩa andĩkĩte: My blessed sister Esther Bombag na Esĩ Wawiri, I owe you a lot. I have a story to tell. Semeni tu wabarikiwe. Na thutha ũcio Esĩ Wawiri nĩaũmbũrire atĩ nĩ gĩikaro mararĩ nakĩo na marakorwo makĩiguanĩra na kũrekanĩra. Nĩ post ĩratũmire mafans na makĩria ya Akenya aingĩ gũtigwo magegete mũno nĩ ndeto ĩno, kuona aingĩ maroĩ Esther Bombag nĩ supporter mũnene wa Theresa na rĩu arĩ mwena wa Karangũ ũrĩa ũragegirie aingĩ. After that, Esther Bombag nĩyumĩrĩtie na gũtheria atĩ we gũtirĩ handũ arekete Theresa, akiuga no egũthiĩ na mbere na gũsupport Theresa mũno na makĩria nginyagia mũico, no harĩa tu marĩkĩtie kũiguithania na Karangũ, naho gũtheria atĩ gũtirĩ njama ĩrĩho ya kũhũra Theresa, atĩ tondũ rĩu othe marĩ hamwe, agĩtheria na kuuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na nĩ ndeto ĩtũmĩte Karangũ Mũraya okĩrĩrwo mũno nĩ macambĩki kana mafans ake, aingĩ makĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩratũma acokane na ta Theresa, kũrĩa Karangũ arĩkĩtie kũrespond na kuumbũra atĩ we gũtirĩ handũ kana maũndũ moru arathugundĩra Theresa, akiuga atĩ Esĩ Wawiri nĩ mũira wake, we atĩ kĩrĩa gĩothe Theresa etirie rĩrĩa matiganaga akiuma kwa Esĩ, Karangũ we nĩamũheire na amũheire na ngoro ĩmwe theru. Oho akĩongerera na kuuga atĩ rĩu arageria gũcokia ndũgũ yao ya hau kabere mbere ya maũndũ marĩa makĩhanĩkire mĩeri mĩnini mĩthiru, akiuga we ndarenda rũmena kana grudge rĩngĩ. Thutha wa maya mothe kũhanĩka, Theresa we ndaroneka kũgũagũa na kũrĩa atigĩte aingĩ megegeire, amwe makĩmũria kaĩ agĩ choose violence ngĩmũ-quote ũrĩa andĩkĩte kũgerera page-inĩ yake ya Facebook. 1991 sikuwa napenda camera, nĩmwaigua akĩonokera mĩario yanakorwo ĩkĩario, gũkĩrĩkana atĩ we ndendete camera mũno makĩria rĩrĩa we ahikĩte, nĩkwerĩkanaga atĩ we ndendete camera, kĩrĩa gĩatũmĩte Theresa agwo thĩinĩ wa social media. Nĩ post ĩtũmĩte Akenya kana mafans a Theresa marute mawoni ngũrani, quote some of the comments ĩtũmĩte Theresa onekane arũgamĩte na mũrũgamo wake ona thengia wa aya atatũ gũcokanwo na kũrekanĩra. You want violence, si ndio? Uliamua violence, utaishi blacklist T. Theresa responding back, I don't care. Na ũguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe kũrĩ gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment, nĩguo akoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya ũrĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora, menyo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Stay tuned for more updates.